Ituraini ria Nderi Gikambura Kikuyu nikuri irima rikoragwo mutituini wa Thogoto, irima riria aikari maugaga matiui uria wa rienjire, makiuga ruciaro thutha wa ruria rungi marikorete haha. Tutithakaga nario, ona ciana itiri ciingira handu hau tondu irima riu twarikorire kuu, ona aya twakorire guku aciari aitu makorire irima riu o hau. Riu tutingienda rikorwo rigithakirwo tondu ni kindu kiombirwo ni Ngai na niriturite ririho na ritiri riehera ona kungiura mbura iriku. Irima riri rigitwo irima ria Ngai, na uguo Magongona ta ma athuri magatabanirio hakuhi na irima riri. Kuri athuri maria mburi guku githaka, ni kuri andu mahoyaga, tariu ona ta ithuĩ twi guku mucii ni tuhoyaga, na he hindi ingi guokaga mikora ngari ciaiywo kuu igoka guthorerwo na guku githaka. Aikari a itura riri makihoya irima riri riirigirwo kurigitira na barabara ya kuingira guku ithondekwo niguo mahotage kuingiria agendi aria mokaga kwirorera irima riri ria Ngai. Tuga korwo ni kuhotekeke tuone uria irima riu ringihota kugurio, riirigirwo wega, okorwo ni mai meguturikio ho ri ona ithuĩ tukaririkanaga irima ria Ngai ni undu wa mai. Riu atari moka magoka ho kuona otoguo haha hakiriagirwo mburi hena igweta. Makiria ma aikari gwitira gukorwo na irima riri ituraini riao, mendekithia mao ni thirikari kumahingurira mieke ya kwiyaka na guthukuma kumana agendi aria mokaga kwirorera, nao athuri a Gikuyu gwaka munara wa kuiga indo ciao cia Ugikuyu niguo gutua handu haha kiguciririo kia agendi. Tondu nikio kirutagirwo mburi ni athuri, niho magongona ma athuri mokaga na itukenagio nimo. No twende bara ino ya mwena uyu wa mutitu turimirwo na twararamirio tondu mahinda-ini maria kwaira mbura ri ona nduthi itingiingira na tutingithie mundu matingithie wiki na muthire mureri tondu riria yatondora ri mugugithi munyitanite. Ni mamwe ma magegania ma itura riri ni gukorwo maugaga irima riri matiui no wa rienjire, na kiriga kiu gigituma metigire nginya kuingira thiini wario, ni amu ona wathie muico uria ndungiona haria rikinyite, na uguo aikari a guku makirita irima ria Ngai. Handu-ini ha Inooro TV kuma mutituini wa Thogoto kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Gikunga. Kariuki.